Ni wega ni guthina mbere na kwirorera Inooro TV ni twarekania na magatheti tuna Benjamin Wangari Ngai atukinyiria magatheti mangi ni muthenya wa rucio ndereti cito ciothe cia rucini umuthi cigie uhoro wa ugima wa mwiri ni twakoro twakwira tukoro na Sister Esther Mwangi ni murugamiriri wa thibitari wa St Francis Community Hospital kuragwa kuria Mwiki ni guturana thibitari wa muthemba uriku na niki mahariirie na gitumi muno gya kumwita guku ni tondu wa itemi riria kanitha onyitaga hari maundu megie ugima wa mwiri amu ona kanitha nikoragwo ikinyita itemi nene muno hari guthaitira andu aitu riria mena mathina ma ugima wa mwiri. Sister Esther Mwangi, karibu sana Inooro TV. Derwa gugeithio tumukumie Yesu Kristo, tumukumie hingo ciothe. Unene wa Yesu uroka na njira ya Maria ni wega uguo ngeithi cio da tarwo gugeithio uguo ni Mr Jagon ni mo kathoreki woma kuma kuria Kandara Muranga. Thank you. Uri okuo wega? Ndi okuo wega. Ni undu wa mundu utakuwi na waku na ria mbere ri guko kwa Inooro TV. Tareke twambe tukumenye Sister Esther Mwangi no. Sister Esther Mwangi ni sister wa kanitha wa Catholic wa kiungano kia Little Sisters of St Francis. Na Little Sisters of St Francis twambiriirio Uganda miaka ya 1923 tugicoka tugiuka kuruta wira Kenya na riu headquarters itu korwo Kasarani. Sister Esther Wairimu jiarirwo kundu gwitagwo Trans Nzoia County. Diocese ya Kitale. Kundu gwitagwo Serengani ku turimaga mbembe na tugatwa macani kunu kujiarirwo na ngarererwo. Ndacoka ndaingira kiungano kia masista gikorwo ndina wendi munene muno wa kuruta wira thibitari. Ngithomera nursing. Nursing ndambiririe kundu gwitagwo Mkumbu School of Nursing. Gicoka ngithia Aga Khan ngika my bachelor's in nursing. Gicoka ngithia Strathmore ngika masters in business administration healthcare management. Na riu ni direka PhD ya Dirioku Strathmore ya business and management. Revision skills ici ndeithĩtie kuhota gukorwo ngimenya kurugamirira thibitari. Nego. Good, karibu sana. Riu aciari aku me Kitale? Aciari aku me Kitale, andu itu me Kitale, angime guku Nairobi. Lakini aciari akwa othe ni metirwo, mami ni oretirwo 2021 mwaka ugithi guthirira niguo ahurukire. Pole sana. Uguo na wi haha no kurugamirira andu a Kitale. Ndi haha ndurugamirira andu a Kitale muno. Ucio ni uhoro mwega atia. Mundu ni getha riu tuike sister ni kwirwo kana ni kwenda? Ni kwenda. Mundu nderagwo tuike sister. Wonaga he kindu thiini waku kira kuguciriria muno ukorwo ukienda gutungatira Ngai kanitha-ini wake. Riu no ndambiririe ndiri ukana kanini ndi hau primary school ngithie Sunday school gona ni ndira gukorwo ndi Sunday school muno ndiku ni ndira guthomithia twana turia tungi tugicoka tugithi guthoma kirira nikyo gitagwo catechism. We Catholic no nginya uthome catechism niguo umenye witikia wa Catholic. Na mami nake ni endete kanitha muno koguo mami niwe watugucagiriria menene ya kanitha. Yes. Little Sisters of St Francis. Yes, Little Sisters of St Francis. Thegia wa Kasarani he kundu kungi mukoragwo? Kenya tukoragwo kundu kuingi. Ni turutaga wira diocese ya Nairobi, diocese ya Machakos, diocese ya Kitui, diocese ya Embu, diocese ya Wote, diocese ya Meru, diocese ya Bungoma, diocese ya Kitale, Kirisho, Eldoret. Kundu kuingi muno tukoragwo ku Kenya. Riu guko Nairobi mukoragwo rungu rwa diocese iriku? Diocese ya Nairobi nikuo tukoragwo. Koguo tugakorwo headquarters itu Kasarani, but twina kundu kuingi muno turutaga wira wa thibitari, arimu, ni tukoragwo nginya na lawyers, ni tukoragwo na andu mass communication, kona masista medical journalism, na maote ku evangelize kana gutungatira Ngai through the media platforms. And tukoragwo na social workers, nio matuteithagia riu kukinyira andu micii-ini na kumatungatira andu aria methi na ku tundu yo ni ukoragwo ni twititwo muno na kanitha ni ukoragwo muno na wendi wa gutungatira andu aria methi niguo. Na mwikaga uguo mugetha marihi kana kira gituma twike uguo ri
One ni kurumirira kiria Jesu ambiriirie. Okay. Na kurumirira maundu maria Ngai endaga andu makorwo magika niguo makinyire humanity. Koguo kunyitirira umundu na formation yake yothe ri. Iyo ni ukoragwo iritana ritu ria rinene. Na taru agikorwo ni ku educate mundu ri. Shukuru ureka hau niguo andu mahota gukorwo na knowledge. Haya, arafu o shukuru-ini icio ri bado no mukuhota kugathiriria maundu ma kiungai na muhote kugathiriria kindu gitagwo values na virtues cia muturire. Tugakorwo tari andu muga total formation. Ko shukuru tucikorwo ciina difference. Tuguthomithia tu mwana anyite kigerio ahituke kigerio athie. Ni athomithagio na miturire ya maisha mundu ikaraga atia na maisha mena gitiri. Negua. Agikorwo ni thibitari turutaga wira ucio ni undu wa Dashia Ngai ni akoragwo na tha nene na niwe wambiririe kindu gitagwo healing ministry. Rikanaga riria athondeka andu aria mari na ukoma itagwo tena gikwe ukoma kene ngwiro mago ni mago. Aya ni akoraga mundu taraigwa akamuhonia, ni akoraga mutumia uria wari na thina wa miaka mingi akamuhonia, na thini wa mirimu mundu ni akoragwo ena akiria agithinika mathinika maingi muno. Koguo ri tuingagirira hau niguo turute wira uyu Kristo atutigire, but turute twina skills na knowledge iria ciagirire na kumenyerera mundu nginya agithi gucokera Ngai wake ri akorwo hetu gitio kiu kia umundu tondu ithuothe ri tuombirwo tumenye Ngai tumutungatirira muthenya umwe tugacoka guikara nake. Koguo ni tumenyaga maica maitu ni mara connect thino na maica mau mangi tugakorwo na mubadai. Gutungatira Ngai ni atia kana ni tagwika atia ni tagukorwo atia Sister Esther Mwangi wa St Francis Community Kasarani? Gutungatira Ngai ri ni gwika ciiko iria Ngai angika angikorwo niwe wi hau. Taru ngikorwo ni ndirarora murwaru ri angikorwo ni Jesu gukite angimurorire atia. Haya ucokere umenye mundu obetwo na muhiano wa Ngai. Koguo ri ukirora mundu nduramurora tundu ati no mundu tu no mundu obetwo na Ngai ni endete andu muno. Koguo kitungatira mundu muroraga na njira ciothe no geka mawiki maria mangikenia Ngai na makenie mundu. Kio twirago love of God and love of neighbor. Okay. Twende andu aria angi toria twendete no ria Ngai atwendete. Thibitari ya St Francis Community Kasarani hana atia? Thibitari ya St Francis Community Hospital Kasarani ni njega. Ni level 5 teaching and referral hospital. Koguo ni thibitari ina aruti a wira aria me skilled iguru wa thibitari ingi cingikorwo cie level ya thi na technology na equipment na igakorwo iri level yo niguo tuhote gwika care area more advanced nikyo itagwo referral. Taru mundu angikorwo thibitari ya level 3 ri ahota kwaga gukorwo kunu athinjwo ma rigita ndagikorwo brain surgery, lakini thibitari wa Kasarani ni nene ina theater nyingi, ina ICU, ina normal wards na ina specialized metagwo specialized doctors. Acio theni makoragwo kuo na equipment tukageria gukorwo na equipment bado iria cingihota gufashirira kana guteithia mundu ungikorwo kienda that advanced care. Riu ni ya kanitha wa Catholic kana ni ya Little Sisters of St Francis ta tuthereri hau esa? Ciothe cikoragwo cinyitanite tondu ni ya Little Sisters of St Francis na Little Sisters of St Francis they belong to the Catholic Church. Koguo mutaratara witu ri no ria tukoragwo tu structures cia kanitha ri we are part of the kanitha. Koguo nikyo ithondekagwo kana registered to faith based healthcare organization na faith based no ri ni under the Catholic Church. Ni merimu tere koguo na utuka tutirakiuga atengania ena murimu uyu ngania na murimu no murimu ire koguo ngiuga muno St Francis Community iyo hegereire muno hari gwika ati hari kurigita. Ni koragwo ihugirire muno kurigita mirimu ya shukari, mirimu ya hypertension, general surgery cicirigi no korwo mundu ena appendix ndigwa mirimu iretagwo appendix. Ni tukoragwo na guthondeka riu ni turambiririe guthondeka muno mirimu ya cancer iria tutarahota guthondeka before. Arafu ni turakorwo tugithondeka mirimu ino ya ENT ya matu na manioro na mumero ni rathondekwo muno na ni turakorwo na neurosurgery ni iria cia guthondeka
mutwe na spine na nervous system oneo ni drona arwaru ingi muno magioka na mirimo ya magego na maitho onayo ni nyonaga andu ingi muno ru makiambiriria guka na mirimo ya tumia ni tukoragwo na gyne clinic cikoragwo ci busy kuma Monday nginya Saturday cikoragwo ci busy na ward icio cikoragwo na andu ingi hau kaferari na ujetekirie tu sister Esther Mwangi Goria ri thibitari no wari no cuke wa motungata ukorwo methe hanini no gucendo wendu okete kuo riu ni kwagirire ni twandikire andu a gukorwo makirora maundu wametate customer care utungata ni twandikire andu a customer care na nitumika gicua arwaru itu othe mena platform cia kuheana feedback na uguo koragwo ari wega muno ukamwira uthondekirwo atia akandika agatwira ni makuhura thimu matwire nithu tugathuthuria hau ri hakuhanikite ate niguo tugacoka twagithondeka good riu ni hakanyoni karagunyire ati ni murarora uhoro wegie kini na uhoro wegie iromo tondu gwicina cirao cina mathina ma kini kana iromo cleft lip tatuheru uhoro ucio cleft lip na cleft palate ri cleft lip ni ogwo wajira gitagwo kini geke no giko kia iguru ni goro kia iguru na ni goro githiini ru hecia na ciciaragwo ciina mundu ria ambitwo ri tukoragwo tu divide to thabari igiri ungi gatagati mundu no kuma ha nginya thi tukoragwo nikyo twina mwena na mwena wa left na mwena wa right dukana ga conceive ndaine ya nyina ri mundu tissue ciambagiria gucokanirira niguo mundu okia form runyitane miena yothe iri riu kana gagiciarwo kari ndaine ya nyina thaingi ni kwaga ni ciaga gucokanirira kini gaga kunyitana wega na haha riu gwetagwo palate ka kunyitana wega riu mundu agakorwo na irima haha uguo kinine iyo nitagwo cleft lip yata gukorwo iguru kana thi haha haya arafu ri ahota gukorwo na cleft palate riu cleft palate ri ni haha irima ria thiini na igathie wahutia hau iguru nukuigwa he andu he hard head home arafu watonya na kuri ugithie rurimi-ini ri ukigwa handu soft na hau thiini riu etagwo palate ciaga gucokanirira wega ri mwana ucio agakorwo te na irima na riu ri wahota gukorwo na cleft lip na cleft palate ithe ukorwo na emwe haya haha iguru lakini kuthini kunyitanite wega kana mostly maciaragwo mena igiri haha hatina nyitana na hau rungu hatina nyitana wega riu icio nicio citagwo cleft lip and cleft palate ciana nyingi ni ciciaragwo na murimu uyu na guthondeka murimu uyu ri kwendaga ugekirwo surgery tondu ni ciarigire gucokanira riu madagitari magoka aya metagwo ma plastic and reconstructive surgery acio ni mathomeire wira ucio wa guka gucokaniriria surgery iyo mundu angiuga ni kwirihira ndangihota tondu igoro na twana tutu ni tunini muno tukenda gutwarwo thieta koguo kana kagena mieri mabari guthondekwo kana kena mieri 3 na akorwo na kilo 5 na uria wina cleft lip ina iguru arafu uria wina ciothe igiri ri endekana akorwo akinyite mieri 9 na agakorwo ena uritu wigananire na miaka iyo yake muno kwira gwakorwo ngi na kilo 10 hau uguo mieri akorwo na no nginya kinye mieri 9 niguo hakorwo hanenehete wega ndagitari akihathondeka hote gwacokaniriria aya arafu ona guthiaga uguo ri kanaga kaniga korwo na thina muingi gaciarwo turugatiota kuonga nona riu mundu akienda kugucia iria that the sucking reflex utumagira muscles ici na kanua no nginya wonge na lips rukana ko ni karema gukuonga haya kana gaka ri thaingi konga especially kena cleft lip na cleft palate ri iria ri hota kumira na gukumani uru nona riu hatidinge kite riu makorogwo mena thina muingi muno arafu ona kwaria ri no nginya mundu ahuthire muscles ici cia cleft lip cia palate no huthire cheeks kwaria ru ici ciunikite kana ni karema gukwaria koguo gagukura uguo kena thina muingi na mwana ciana ici cikoragwo na stigma no na ciario bado no makoragwo na stigma koguo kumakinyira akoragwo ari undu wina kanitha iguaga ina wendi muingi muno kumakinyira kuria mari mahote kwambiriria guthondekwo mari ciana nini mahote gutaro nginya ure mwana akuhota kuria irio niguo kana kauga ati karemerwo muno nginya dehydration ni magiaga tondu no matira hota kuongana matira mieri-ini iyo
koguo aciari makorwo magithinika muno ni ciana icio riu camp ino turathondekire turaraniria na mandagitari specialist Kenya metaga Kiss Plus maracoka maratunyitithania na andu metagwo Smile Train riu na thibitari ya Kasarani ito ya St Francis Community Hospital umundu arute kiria angihota ithuiri twina thibitari twina facilities na mandagitari ri mena skills na waya nao ri ni makuhota guteithia ciana accommodation na ku make sure tundu turia turendekana tuni thibitari tari ri na ni maraingirira thiini tucoke tu mobilize bururi mugima ciana ciambiririe guka na kubantu ambiriria kuira na horo wa ino free medical camp ino ya surgery ciri tuko andu ingi makoretwo muno makihura thimu ginya tora na thimu kuma South Sudan kuma na kuria Marsabit nturahurirwo thimu kuma Mombasa bururi mugima andu ni marahura thimu ni kumanisha thino ukorotwo ri muingi muno na aria marahura thimu ni aingi muno na tathaici aria tu registrate mena thino cio mangienda guthinjwo ri mabatarite guthinjwo ri makinyite 74 magithie 80 nginya muthi rucini na nona kambu tukako tukimika tariki 30 mweri wa kenda nginya tariki 4 mweri wa 10 tariki 30 nginya mweri 4 mweri wa 10 niguo mwena free medical camp niguo twina free medical camp na surgery cicio cigakorwo ciothe cigithondekekera kule St Francis Community Hospital Kasarani huko Nairobi na ndona ni munyitanire nginya na University ya Nairobi tondu wa mandagitari no nya University of Nairobi ni korona mandagitari aria nene na aria nginya mathomithanagia kuo riu acio ni otunyitanire nao tondu wa gukorwo ona organization yo ya Kiss Plus ikoretwo igithondekerwo kuo muno na mandagitari kuno mamenyitiriire kuko mandagitari cio no magakorwo magiuka niguo good mundu ni athondekagwo thino cio wa keni kwana tari gucio mundu amwatuku keni na undu ucio gathira na agacoka kawaida lakini process ikoragwo idaiho ni process tondu riu wona athondekwo mandagitari wira wao igakorwo gucokaniriria na ku make sure irima riu ni riathingwo irima riu riathingwo ri no ginya rithie kahinda kehota mieri igana uguo yambirie gucokanirira mwana ucio kana mundu ucio ri na kama una tugithongaga umenye andu aria marahura thimu ginya ni kurahurire he kana karahurire thimu kena miaka 18 ni kumanisha agakinya ginya hau ri ndari yana privilege kana mundu wa kumuteithia ginya miaka 18 ndu kona mwana ucio ni athinikite ginya cukuru na kuria kungi riu yathondekwo ri ni ukoragwo na process riu ya kurumanirira ginya ria kahona arafu ri mwana ucio mahau arikia guthondekwo ndagitari no ginya guke mundu etagwo speech therapist niguo riu amuonie kwaria tondu mwana ucio urahotaga kwaria haya au agikuraga ri kahinda kamwe no akenda andu ya metagwo dentist na orthodontist niguo mahote riri manya magego ri matiari na ha gukurira wega koguo hau harari na bahageta ke mutaro ucio kana irima riu nene ri thiini na ri haha njari no na igego ritigukurira ho koguo no akenda ningi gucokanio magego ni specialist to koguo ni process but ria kia mbere ni kwamba ku repair niguo uguo wona no agia mwana utari na mathina okera Ngai thengio okera Ngai ni thengio okera Ngai ni thengio na wakora mwana muciari wena kana kena thina ri ukamusupport emotionally ukamwire no kamwira kuria ngionera ukamuthekerere na waigua thaici utoria kurariririo ri irandu othe wahota gukorwo tiwe wena thina lakini iroge igukinyira tu kana kau ka miaka 14 na gagiaikara miaka yothe gatari gathaithika ri indo nayo ni miaka mingi taru haha ituri para ni ngoraga andu ingi umurucino mundu akihoya uteithio na ndondu ndikimahota othe ri ngurehete haha ri ukeyaria no kwanirira undu to uyu ri no ni wanjehereria andu haha moka kuhoya uteithio ni megukora kuria thibitari muteithania kana tiguo niguo mundu ni kurabukwo kana kurathi atia riu ni kurabukwo mundu akinyirwo ni ndumi ino ri ukahura thimu twina thimu igire riu thimu ino ya mbere ni 0793 46 81 84 0793 46 8184 Dimo yake ri nayo ni 011 24 66 501 011 24 66 501 no hure thimu kana uthie ginya social media pages citu ciothe cieho cia Facebook Instagram kwina X kwina Twitter
na ginya WhatsApp ciothe ntukoragwo nacio riu mundu woka ari aka expect ke mundu woka ria mbere ri kuma mweri 30 una thaici ni maroka ni undu wa screening ni maroka muno riu moka mahitukagira handu hetagwo customer care ukauga uroka ni undu wa service iriko ni magugutwara handu hetagwo triage iyo ri nurses yara meho ri maguguthima kiro niguo mamenye mwana ucio ni akinyite kiro mamenye mwana ucio ena mieri eigana macoke marore mwana ucio tumuthime bado tumenye kana ena thakame ya kuigana arafu ri una tuhote kumenya acoke one pediatrician twina pediatrician witu etagwo Dr. Mwanaida Mulongo amona ri riu ni akota kumenya mwana ucio ena cleft lip kana ena cleft palate agikora na cleft lip ri arore na mieri 3 na guthii iguru na ena kiro 5 na guthii iguru aikora na cleft palate na cleft lip ri akorwo akinyitie mieri 9 na akorwo na urito wa kuigana ta kiro 10 kana kuringana mwana wa mieri 9 no mwendekane ukorwo na urito wigana atia niguo ahote ku withstand surgery ndagitari ucio amurwa ni akota kumenya ni wa category iriko arafu rutuka mabuku niguo hindi yo mwe kuma tariki 30 ri moke kuona specialist mamona ruma mama buku ni undu wa surgery na riu ona moka ruma tigucoka ringi ni tukumahe accommodation tumahe irio tumahe riu magwikara na ithu ginya mwana kiro surgery na ikorwo safe enough kuinuka nao haya ginya muciari wake wikara oku no ari agacia thibitari ni niguo agikorwo ho onake akirora mwana tugakorwo na muciari na mwana no kanitha agathoreki moindo ni tubangite ni riri ni guteithania ta tha ici ri wiro ni harambe ni urona ruma ndagitari ni maguka mandagitari mamedekania gucharge na macharge wega ti uri mathomeire haya ithuĩ twerekania gucharge tondu ni uroka ni urahuthira indo na ciothe taruta thitima ri no nginya uri he thitima ndawa iria tukuhuthe turigura baru twikite harambe umundu akaruta hari angihota taru ginya na ithuĩ ni turoria andu matuteithie na ginya macini cia guthima ciana no kona kambuni iria cikoragwo ciina indo icio ri ni ciratuhe taru ni drone ire mwe iratuheire nona ore mwana thimagwo blood pressure tunyamu tu ni different na twandu akuru na twandu anene riu kona kambuni yo ni aturehera haya kana kuniga kwenda kurorwo thiini kamurikwo wega na in case of emergency response ukona kindu ta laryngoscope kambuni ni aturehera tondu ni marona wiro urekwo ri ni wa guteithia bururi ni wa guteithia mundu urendekana riu nona mundu ararehe kiri angihota arafu ru kira gitangikioneka ri St Francis no kaigirira thiini kuuga atiriri gituteithia andu thank you na ithu Inoro TV githe tutia kuheya ta Inoro ru mwikite wega muno thiko ciothe tondu Inoro ni kinyagira andu ingi muno na ria kinyira andu ingi ni makuhota kumenya hendu rathi na mbere na undu ungi mateithia asante twambe tukinye hau tuikeria ni tugucokereria ni getha ngirore ona ciuria kuma kuri roreri aito muroreri studio tuna sister Esther Mwangi CEO kana murugamiriri wa St Francis Community Hospital ikoragwo Kasarani guku mucionero fituraria cia guthaitira itemi ria kanitha hari ugima wa mwiri ni oderetira twenayo na sister turerorerwo ni andu 4.8 million 4.8 million muno marajira gugeithia ni wega muno ni marakuana ona ni ndamageithia muno na ni ndakena tondu nao ni makorwo me ambassadors a thibitari itu na ambassadors a this free medical camp that is coming ni turacokereria titaguko kumagwo amen